Rikuoya o hakuhi ihinda ria miaka 3 gucokereria kalenda ya mathomo iri koretwe kihuthika guku bururi-ini. Hata vile tumesoea katika miaka mingine, tunaona ya kwamba watoto wetu watakuwa confused. Kwa hivyo ni ombi letu kama Wakenya ama wazazi ya kwamba pengine tuwasimu ya kwamba katika vile janga hili la corona liliingia katika taifa letu, tuwasimu ya kwamba huo muda wote mwaka umepotelea mbali, tuanze afresh January. Na mitihani iwekwe kawaida katika mwezi wa 11. Kama ni kuanza Januari, tujue kwamba shule zinaanzia Januari, zifungwe mwezi wa 3 mwisho, na kuanzia mwezi wa 5 pia shule zifunguliwe. Tuendelee kawaida. Gatagati ka mogaruruku maria arutwo megutungana namo ni gukundera kwa ihinda riria mahurukaga. Ndagitari Paul Wanjohi, omwe wa ataramu na anyitite miruhonge-ini rwa githomo, akiuga kuhuririria ciana githomo kwaya gukorwo tikio kihonia. Ungiaga kuria irio umuthi wage kuria rucio na muthenya ucio ungi gutire hingo ungiuga ati ukuria irio cia thiko 3 nigetha ureherie kuria utarite no iguthukire. Koguo ndiroiga ni ati ni aturarora mitaratara mieru ya githomo no njuge ciana ni ibatie kurekwo ciana cituike ciana. Ona tugithondekaga maundu hari undu tungibanga mwegega hata kuhe ciana uhoro wa kuhinyiriria programu yao cikorwo ati oko ni hingo ya break ni irathie break, oko ni hingo ya guthoma ni irathoma. Arauga ihinda ria ciana kuhuruka ni ria bata niguo kunyihia mathina ma kimeciria maria kaingi macungagiriria ciana kuingirira mitugo itari miega. Riu twacoka twathii ukoneta high school ndikwenda kuga no tondu horo noguo ungikorwo wiku nigetha twiharirie gatene ri ciana no wone tondu nicenjia kunoga cikajia kuga na excuses, tukajia kuigwa maundu maria mamigomo ni majia gucoka tondu ciana ni inogire na nirenda handu ciko release kiria kimeciria-ini macio. Kuringana na ndagitari Wanjohi, thirikari ni rahenyukire gukinyaniria mitaratara ino ona hatari gukuruhania anyitite mi othe ruhonge-ini ruru niguo kuhurithania meciria na njira nyandanduku. Iko turanyihirie ta holiday ya mweri wa 4 tunyihie na wiki imwe ya December ko ndaihu muno handu hacia na tikuga ati cirahinga Christmas mweri 23 na mweri 25 no igathie Christmas. Leke maisha maitu matiikirwo stress, tuge okorwo ni Christmas mweri wa Christmas leke andu matuike leke manyitane ta families. Arutwo a grade ya 4 kirathi gia 8 na form 4 aria makoretwo magithie na mbere na mathomo matanyitwo gwika kigeranio mweri wa 3 mwaka ukite. Kiuria ari kana kwaga ihinda riganu ria kuhuruka ni gugacungiriria maumirira moru kigeranio-ini giki. Mundu ukorwo na thina muno ni mwana uria utathomaga hingo ya lockdown tono nginya korwo ena tension na riu ri ta kigeranio giki kirekirwo gia class 8 na grade 4 nikironania ati hena utiganu muingi muno kana munene wa ciana iria ciathomaga na iria citathomaga, na gwiciria hau niho marendaga gutwiria. Koguo mwana uria utathomaga already aigwa hena kigeranio kiroka onokorwo makohe break nini panic no nginya ikorwo iho. Thutha wa kigeranio arutwo a grade ya 4 na kirathi gia 8 magakorwo na ihinda iraya ria gweterera mbere ya kuingira kirathi kiria kimbere mwaka-ini niguo kuhekanya arutwo aria angi kurikiriria tamu yao ya 3. Handu-ini ha Kameme TV, Jutagwo Ngina wa Waduro.